Votio ne twacokeraria tuthimukira uyo gwa studio muthi nderetie ne twinayo ari bana ya ugumania guku thiini wa bururi wa Kenya. Ria ngodaga brea twaje tucoke na thutha nginya hari maundu matatu kana maundu matatu maria tuhuranaga namo thutha wa bururi kuona wiyathi mwaka wa 1963. Mathina macio mari orimo kana ignorance na githungu horo wigie mirimo na nginya horo wigie ukia. No ni tukoretwo na thina ungi wa kana kuma hindi yo thina uyu wa ugumania tukorwo tukihurana thina uyu wa ugumania na njira itari atia tuli ta bururi. Haya tobe turore ripoti irarekereirio mwaka ucio twakorwo twahituka ni ruhonge rwikane ta Transparency International rugithurima horo wigie utongoria gutetera ihoto cia muingi kana cia o mundu hamwe na nginya ugumania mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Die kana we cukuru no uririkane hari arutwo meragwo ni above average, below average kana murutwo ni average. Hari ugumania ni hari average na average yo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa ni gĩcunjĩ kĩa 33 hari igana. Turore haria turi ukiringithania na gĩcunjĩ kĩu turi ta bũrũri wa Kenya. Turi kana kũringana Transparency International tuhuranĩte na ugumania na gĩcunjĩ kĩa 31 hari igana. Kwoguo turi they were average, below average to ta bũrũri wa Kenya. No hena mabũrũri mangĩ kwa mũhiano bũrũri wa Tanzania we mbere itũ, bũrũri wa Ghana we mbere itũ na gũtuĩka bũrũri wa Uganda we thĩ witũ kana thutha witũ na gĩcunjĩ kĩa 46 hari igana. Bũrũri wa Nigeria nĩguo bũrũri ũrĩa ũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa mena ungumania mũingĩ gũtũkĩra ũrĩa bũrũri wĩna point nini nĩ kuga no guo wĩna ungumania mũingĩ. Bũrũri wa Ghana nĩ mageretie mũno kũhũrana na ungumania hamwe na nginya bũrũri wa Africa ya mũhuro kana bũrũri wa South Africa. Bũrũri wa Rwanda mahuranĩte na ungumania na gĩcunjĩ kĩa 53 hari igana. Twagĩrĩirwo gũkorwo tukirora ũrĩa mabũrũri ta maya makoretwo makĩrwo na ungumania twĩke ũrĩa mareka. Bũrũri wa Congo wĩ thutha witũ gĩcunjĩ kĩa 22 hari igana. South Sudan gĩcunjĩ kĩa 13 hari igana. Bũrũri wa Somalia nĩguo ũrĩ thutha mũno kana nĩguo ũrigĩtie hari bara ya kũhũrana na ungumania kana nĩguo wĩna ungumania ũrĩa mũingĩ mũno thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marĩ mũhuro wa Sahara marĩa metagwo Sub-Saharan Africa. Turore mawatho marĩa tuli namo. Ni tuthondekete mawatho maingĩ mũno ma kũhũrana na ungumania gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No na mawatho macio marĩ maingĩ ungumania ũrĩ okuo. Haya, hari watho ũĩkaine ta Public Procurement and Disposal Act wa mwaka wa 2015. Rĩrĩa watho wona wĩna kiugo gĩkĩ act ũguo nĩ kuga watho ũcio ũthondeketwo nĩ mbunge. Gatiba yugĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kĩndũ ta ungumania kana ũndũ ũngĩ oro wothe, mbunge ĩthondeke mawatho ma gũteithĩrĩria kũhũrana kana kũrũa na ũhoro ũcio. Koguo gatiba nĩ yathĩrĩire mbunge ĩkorwo ĩgĩthondeka watho kuhĩtũkĩra honge itiganĩte kwa mũhiano rũhonge rwa EACC nĩgetha tũkorwo tũkĩhũrana na ungumania. Rungu rwa watho ũcio rĩ nĩ hathondekirwo rũhonge rũĩkaine ta Public Procurement Regulatory Authority. Wĩra wa rũhonge rũu nĩ gũthũrima ũheani wa kandarathi na ũrĩa ũramati wa indo cia thirikari ũkoretwo ũgĩtabanio, kũheana motaro megiĩ ũgũri na wendia wa indo cia thirikari, gũthikĩrĩria na gũthuthuria mateta ma ũheani wa kandarathi. Arĩa othe mena mateta nĩ ndaikire ihoya kandarathi, mũndũ ũngĩ agĩũka akĩhakana kana niĩ ngĩimwo, mũndũ ũngĩ akĩheo. Rũhonge rũu nĩ rwĩna mahinya ma gũthikĩrĩria mateta macio mothe na ningĩ kũmenyithia mbunge nene na cia kaunti harĩ ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria ũrĩa rũhonge rũu rwakorwo rũgĩtabania. Tũkĩgweta kana tũgĩthũrima mawatho maya rĩ, ndenda tũkorwo tũgĩkuonia mawatho marĩa marĩ kuo na wĩra wa mawatho macio kana honge iria ihagĩkĩtwo kũhĩtũkĩra mawatho macio. Mawatho macio mothe mangĩrutithio wĩra tũtingĩkorwo na kiugo ta ungumania gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hena watho ũngĩ ningĩ wa kũrũa na ngukumio, Leadership and Integrity Act wa mwaka wa 2012. Ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩgwetwo maita maingĩ mũno makĩria rĩrĩa kwĩna campaign. Turore kana kũrĩ maabitha kana andũ mahutĩtio nĩ watho ũyũ. Watho ũyũ ugĩte abitha wa thirikari kana mũteti ndakahũthĩre wabici yake gwĩtongia. Nĩ kũrĩ melikuo gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtongia kũhĩtũkĩra wabici ciao. Haya, mũndũ nyitĩrĩire wabici na njĩra ĩratũma mũingĩ ũiganĩre. Koguo ndagakorwo na maũndũ ta kwĩyamba, kwĩgathĩrĩria, kwĩonania, kuonania ũrĩa atongete kũhĩtũkĩra wabici ĩrĩa anyitĩrĩire. Ũndũ ũcio nĩ mũgarũ na watho ũyũ. Na gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩrĩa abitha wa thirikari auna watho ũyũ, mũndũ no athiĩ igoti-inĩ
arĩ na wĩra wa kuonania abithaa mũna wa thirikari nĩ unĩte watho ũyũ tondũ mũingĩ ndũrĩ na ũma nake kana nĩ ahũthĩrĩte ofici yake gũkorwo agĩtongia na igoti rĩngĩthikĩrĩria cira ũcio na hakorwo na ũira mũiganu abithaa ũcio ndagerire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu. Ningĩ watho ũyũ ugĩte atungatĩra mũingĩ na gĩtĩo. Nĩ atongoria kana maabithaa othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matungatagĩra mũingĩ na gĩtĩo, mĩario yao ĩkorwo ĩrĩ ya gĩtĩo, mĩtugo yao ĩkorwo ĩrĩ ya gĩtĩo, nginya mwĩhumbĩre wao ũkorwo ũrĩ wa gĩtĩo. Nĩ maabithaa othe marũmagĩrĩra watho ũyũ. Ningĩ ndagakorwo akĩamũkĩre iheo. Watho ugĩte ndakamũkĩre iheo, no ũyũ nĩ ungumania, ndakamũkĩre mahaki. Na watho ugĩte, katiba yugĩte angĩamũkĩra kĩheo gĩtarĩ mbeca baribari agarire kuoya kĩheo kĩu atwarĩre thirikari tondũ we na mũcara koguo ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩamũkĩra iheo cia mũthemba oro wothe. Ningĩ ndakahũra biacara na thirikari kana kwĩhe kandarathi akĩhũthĩra ofici ĩrĩa anyitĩrĩire. Harĩ watho ũngĩ ningĩ woĩkaine ta the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Amendment Act wa mwaka wa 2017. Ũyũ nĩ wa kũhũrana na ciĩko cia gũthambia mbeca gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mbeca ithambagio mũno. Nĩkĩ gĩtũmĩte bũrũri wa Kenya ũkorwo na ngumo ĩyo? Nĩ harĩa bũrũri wa Kenya ũikaire. Bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mabũrũri ma gĩcigĩrĩra kĩa Afrika irathĩro kana East Africa, Kenya nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũrango wa kũingĩra mabũrũri maya ma East Africa na nginya gĩcigĩrĩro kĩa Afrika ya gatagatĩ kana Central Africa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũtũmaga tũkorwo tũgĩtũgĩrio mũno nĩ democracy itũ na wana twĩna moritũ marĩa tũrĩ namo nĩ koragwo ĩrĩ igũrũ mũno ũkĩringithania na mabũrũri marĩa tũrigĩrĩire namo na magĩcigĩrĩra gĩa gatagatĩ ga bũrũri. No rĩu ningĩ wĩyathi ũcio nĩ ũtũmaga ona imaramari ciũke gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte bũrũri ũgĩe ngumo harĩ ũhoro wĩgiĩ ũthambia wa mbeca. Gatagatĩ ka mwaka wa 2017 na 2019 indo cia bilioni 25 nĩ ciatunyirwo enecio. Nĩ gũtunywo enecio atĩa? Nĩ tarĩu mbeca cia akaunti-inĩ yakwa cioneke nĩ cia ungumania ya bengi, thirikari ĩgeka kĩrĩa twĩtaga freezing kana ĩkarũgamia mĩhang'o oro yothe ũndũ ndũngĩkĩra mbeca kana ũrute kana okorwo nĩ indo ta mĩgũnda ikahingwo ũndũ ũtangĩhota kwendia indo icio. Ningĩ harĩ rũhonge rũthondeketwo rungu rwa watho ũyũ rũĩkaine ta Asset Recovery Agency. Rũu nĩ rwa gũcokia indo cia thirikari iria ciyĩtwo. Wanaigua macira meho ma maabithaa a thirikari manakuruhanio na ungumania, ukaigua nĩ kũronekire kana thirikari nĩ ĩrahotire gũcokia nyũmba cigana ona cia gũkomborwo cia milioni 40, 60 kana mũgũnda waiyĩtwo ũracokerio thibitarĩ thirikari. Rĩu nĩ ruo rũhonge rũrĩa rũrutaga wĩra ũcio. Harĩ watho ũngĩ ningĩ ũkaine ta the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Amendment Act wa 2017. Ũthiĩte na mbere na kuga atĩrĩrĩ watho oro ũcio tũkũgwetete hau kabere atĩ gũthambia mbeca gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 14 kana ũhoro faini ya ciringi milioni 5 kana cierĩ kana wĩrwo ũcokie mbeca iria njie. Kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ kĩnene kana nĩ faini ya milioni 5 kana nĩ mbeca iria ũiyĩte, ĩyo nĩyo faini ĩrĩa ũkũhũrwo. Ningĩ watho ũyũ ningĩ nĩ wathĩrĩire honge na nginya bengi na kambuni cia insurance makorwo makĩhũra riboti oro yothe mangĩgĩa na nganja harĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca. Kũrĩ rũhonge rũĩkaine ta Financial Reporting Center. Nĩ ũkũririkana harĩ watho wekĩrĩtwo thutha wa ungumania wa NYS wa mbere na wa kerĩ atĩ ũgĩkĩra kana ũgĩtabania thũgũrĩ ya mbeca ikĩrĩte ciringi milioni 1 no nginya ũkorwo ũgĩtarĩria kĩhumo kĩu. Na mwaka wa 2020 President Uhuru Kenyatta nĩ ageririe kwendekithia mbeca gĩcunjĩ kĩu gĩkorwo gĩkĩrutwo milioni 1 ithiĩ igũrũ, akiuga biacara nini nĩ iragiĩka nĩ watho ũcio. Hena watho ũngĩ ningĩ wa kũgitĩra aira. Watho ũyũ ũkaine ta Witness Protection Act wa mwaka wa 2006. Watho nĩ ũcenjetio kũringana na gatiba ya mwaka wa 2010. No watho ũcio rĩ nĩ wa kũgitĩra aira rĩrĩa mũndũ aruta wĩira agĩkuruhania abithaa mũna thirikari-inĩ kana rũhonge rũna, mũndũ ũcio agathitangwo na indo iria irĩitwo cia thirikari igacokio. Mũira ũcio nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩgitĩrwo. Rũhonge rũu nĩruo kana watho ũyũ wathĩrĩire ũhoro wĩgiĩ gũthondeka mũtaratara wa kũgitĩra aira na kũmenyeke ũrĩa mekũgitĩrwo na makĩria ũguo kũhe thirikari motaro igũrũ rĩgiĩ ũrĩa aira acio magĩrĩire kũgitĩrwo. Hena watho ũngĩ ningĩ wa kũrũa na mahaki. Ũyũ naguo ugĩte no ũhokia mĩaka 10 kana faini ya ciringi milioni 5 no ũcokie mbeca maita 5 ma mbeca iria ũiyĩte kana iria ungumĩtie
ninge ucokie utongoria wa ungumanirie na wage gutungata ofici-ini ya thirikari. Haha ni hahutĩtie andũ aingĩ mũno arĩa manakuruhanio na macira ma ungumania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hena watho ũrĩ ngumo mũno ningĩ wa PFM Act wa 2012 ũyũ wathĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca kũrĩ thirikari nene na nginya thirikari cia kaunti. No ũyũ naguo nĩ ũkoretwo ũkiunwo. Watho nĩ wa gũthũrima ũhoro wĩgiĩ woi na ũrĩhi wa ngombo, mbeca cia thirikari ciothe ikorwo irĩ hamwe harĩ akaunti ya thirikari itagwo Consolidated Fund, harĩa mbeca ciothe ithiagĩria cionganĩire magoti, ngombo iria twoya gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya bũrũri, na hatiagarĩire gũkorwo na kũndũ kũngĩ mbeca cia thirikari irathiĩ tiga thĩinĩ wa akaunti ĩno ya thirikari. Na watho ũcio naguo wanaunwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ watho ũyũ wathĩrĩire atĩ ngombo iria twoya itabanie ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere noti kũrĩha mĩcara. Mũndũ ũngiuna watho ũcio wa PFM Act akundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 5 kana horo fine ya mũigana wa ciringi mirioni 10. Harĩ ũiguano tũkoretwo naguo wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa AU wa kũnina ungumania atĩ mabũrũri mothe mathondeke mawatho ma kũrũa na ungumania marĩa twĩ namo maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Maabitha thirikari manĩrĩire ũtonga wao gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ ndereti tũrathiĩ na mbere na gũtwarana nayo. Ningĩ ũtonga wa ungumania ũcokio nĩ gũkoretwo na amwe maracokia indo iria ciĩtwo. Ningĩ mawatho ma kũhũrana na ũthambia wa mbeca, mabũrũri 49 harĩ 55 rĩ nĩ mekĩrĩte watho ũcio kĩrore. Ona ngwatanĩro ya UN ya mabũrũri mothe onayo nĩ ĩkoretwo na ũiguano wa kũrũa na ngukumio kana ungumania na mabũrũri 187 nĩ metĩkĩrĩte kuhukia ungumania na uiguano ucio wanjĩrĩirie mwaka wa 2005. Angĩkorwo macio nĩmo mawatho marĩa mothe twĩnamo na hena mangĩ makĩria macio rĩ, na ungumania ndũrĩ wathira thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thĩna wĩha tondũ thĩna ti mawatho, hena macio na mangĩ marĩa twĩnamo. Tũikĩrie ona twacokereria